Yo, Mr. Boy. Tutali atumia kwa inye momoi. Sawa, number 1. Kupiga mzee. Kupiga mzee. Maundu macio murauga ni mama no ni maracia kumanyita mwako ireke inde mwire nindi ndona njaga ya mundu wa nja na witha mariku Wemaga muthikirie na mwirori wa Miaki na Mĩmbi TV nguraga hanu ho mucie wigue imucingitwo muro wa Kimani. Riu thutha wa video ino ya Samido igukira mashabiki makimutaririe akake tondu ni makimoi andu marakereria maundu maingĩ muno ngina aria matakioi kana hihi ni akiri ngina wa gatatu no maoni marakiuma maingĩ muno ta John D akauga haha ati mimi najua mwingine lakini sitaki kumtaja Justina Roya. Samido ni akoragwo vibe mogithini wake ofrate reke njugi uguo tondu ni agicanga andu na njira ĩngĩ to kũina tu hamwe ta comedy uguo reke njuge henenge gũtũ haha uni nyambo akauga atĩrĩrĩ Samido no nyende nyongerere kĩnjuke wa kana ndukire andu marakirwo muno hihi wa gatatu akiri ha tondu aria makĩũkaine ni Karen Nyamu na Edith Ndiritu wa gatatu akirigani uriku ni maũndũ makirekereirio maingĩ thengio ni kwirora video no comment ho thutha wa gushare.